Tũtiĩke atĩ ndaca mũthenya ũmwe tũrũĩre gĩtĩ gĩkĩ gĩa president ĩ. Ũtuĩke president na niĩ vice nĩguo tũkĩige bũrũri ũrĩa Ngai arenda. Ah, ũngĩkorwo nĩ wenda president nĩ wambire gũtuĩka wa ngoma. Mũthuri wakwa kũrĩa akuire agĩthiĩ athire kwa riũa. Rĩu mĩara ĩyo ya riũa rĩ nĩyo ĩranjĩkĩrire kĩ? Mĩara ĩyo ya njuĩrĩ ya riũa nĩyo ĩranjĩkĩrire nda. Hau nĩho hanjĩrĩirie ibada Nĩguo. ya riũa. Sun worship. Nĩguo. Ngai angĩeheria roho wake tu thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, nĩguo ũngĩmenya andũ nĩ nyamũ. Angĩeheria roho wake. Na roho wa Ngai ũrathiĩ ũkĩeheraga o kahora. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũkaigua atĩ igue kĩrũhuho gĩũkĩte wuu atĩ ũigue roho nĩ athiĩ. Nĩguo. No maũndũ marĩa marathiĩ magĩkĩkaga nĩmo ũgũkora atĩ nĩ maronania roho wa Ngai nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩeheraga. Makanitha nĩ manjĩtie kũnyitithania ndoa ya jinsia moja. Nĩguo. Na matiranyitithania ũtukũ. Mũthenya barithi. Maranyitithania mũthenya. Nĩguo. Thaa ici rĩ, ũraruta mwana waku haha, ũkamũtwara cukuru, wamũtwara cukuru agathiĩ akahikio nĩ mũirĩtu ũngĩ, kana agathiĩ akahikio nĩ kĩmwana kĩngĩ thukuru. Can you imagine? Koguo kĩroho kĩu kĩa ucoga rĩ, kinaenda kikisambaa. Na makanitha mothe ũgũcambaa. Jesu agĩcoka agakora makanitha maya mothe magĩka ũhiki wa athuri na athuri. Ona no ũkorwo na ũcio wanyu wa kũrinũ. Kũrĩ ona magĩ na kũrĩ ona machoga mekuo. Kũrĩ ona moi ndigũkũhenia. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last four or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months. And we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn. So please do not stay at home. Come over, let us learn. And to just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Juanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Before I came here, I actually didn't know even how to use Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects, but now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. It's a very conducive space for someone to learn. It's a great, great place to be. Student 001, talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You Yeah. have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a When nice did you join Skymo? I can't remember, but... How was the journey? It was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kayote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production. and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. You're welcome. George. Yeah. Tell us something. Welcome to Skymo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to our, where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us, what did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. Yeah. So would you tell people to come to Skymo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major, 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 major. Wagwan. Welcome to Skymo. Huu kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, by the way, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza Unasoma nini hapa? mi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Yeah. Siwezi sema kitu Tuambie, kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam, eh? Yeah. Sitaki kuenda sana. Yeah. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. He's a photographer. Mimi ndo photographer wa leo. Skymo mtajibamba, everything is free, free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Hebu dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Skymo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuje. Malcolm. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no, aliza swali. Sema something. Watu wakam Skymo. Skymo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Watasoma. Hebu tuambie Mwas. Students. Hi, my name is Mwas. Karibuni tu ku Skymo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went the other day. Where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kehara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through Skymo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. Skymo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Okay. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So, naweza sema at Skymo mtu anajibamba akilearn vitu anafaa kulearn and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So, yeah. Good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at Skymo. Studying media production and hopefully Nita put into practice na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to Skymo. Skymo is the best place to be and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to Skymo? We ukikuja tu Skymo, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu anapata atapata mahali pa kuishi. Eh, nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, loo ziko ndani, kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to Ziko Skymo. kibao. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join Cyber Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn To come online online, classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who is going to be who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Yes, nä ndamå ũgeni eroreri itå kå rä a guothe må rä ngetwo Simon K. Tutasikiza sound tusikia kama iko sawa. E, reke no nginya tugeka sound check tuone kila kitu iko sawa, tutigakirekodi tukore maundu ni mathukana. Producer ni akinjira kila kitu iko sawa, na for your information, producer uria uratu rekodi no student guku saizi uko na umekaa for how long huku? 3 weeks. Yes, tũrarekondwo nĩ student witũ ũikarĩte mĩeri just 3 weeks. Ũguo onawe wĩ hau ũngĩkorwo wĩna mwana waku ũkwenda gũthoma maũndũ maya tũbundithanagia, ndũka hesitate, mũrehe. Angĩkorwo ũcio nĩ student wa mĩeri 3 ũratũthe wa wiki 3 ũratũbundithia rĩ, na ithuĩ ndũrakĩona akĩnina ihinda rĩake rĩa mĩeri igana ũna, nĩ agũkorwo e sawa biũ. Tũrehere tũmũbundithie indo ta film production, videography and photography, graphic design, animation, journalism, digital marketing, twĩna indo ta ICT, cyber security, ethical hacking, icio ciothe, web design, web development. Na ta rĩu no nyende mũingĩre thĩinĩ wa website ya Skymo Creative Training Institute. We have a website na ĩna maũndũ maitũ mothe. Rĩu macio nĩmo ndĩmwĩraga maũndũ ma web design na website ĩyo ti atĩ nĩ andũ ndutĩte na kũu magoka makamĩthondeka, aca aca aca. Na it's a very professional website, very professional, na ngĩenda kũmĩthima ndĩratũmĩire mũndũ rĩu professional biũ ũthondekaga website. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ta ndorera website ĩno yakwa ĩ, ũnjĩre ũngĩmĩrĩti mbeca cigana ũngĩtua gũthondekera. Mbeca iria araheire, aranjĩrire angĩndĩhia raithi mũno no andĩhirie 80,000, tondũ nĩ website ya thukuru, na tondũ nĩ marathiĩ makĩmĩ advanceaga nĩ marangenia mũno, tondũ nĩ maranjĩra hapa tunaweza ongezea kitu fulani. Rĩu niĩ ndĩraigua ngenete tondũ maũndũ mothe ndenda ndĩnamo kũndũ kũrĩkũ. Ũngĩenda mwana waku akorwo agĩka maũndũ ta macio, na arĩa marathondekire matiathondekire tũhũ. Ndĩroragia ũguo nĩguo menye kĩrĩa ngũrĩhana, ti atĩ ndĩroria ũguo nĩguo kĩ ũguo. Ũcio nĩ mũndũ wĩ thukuru ũrathoma, nĩ athondeka website, nĩ aingĩria mũcara wake na ngamahe customers angĩ mathondekage. Angĩkorwo wĩ hau no wende gũthondekerwo website ni student acio, nĩ ndĩramahe free will ĩyo actually. Angĩkorwo wĩ hau no wende wĩna event, no wende andũ mangĩgwĩkĩra live coverage, photography and videography, no ũtũhũrĩre thimũ ĩyo. Angĩkorwo wĩna mwana waku nĩ ũkwenda athomere maũndũ ta macio, we have something that tunaita electrical installation, electrical solar installation and CCTV installation. Icio ciothe twĩ nacio gũkũ. Tũhũrĩre na namba ĩno 0724333313 kana 0113 50 40 43. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũ-invest, kũgũra kĩa mũgũnda, broti, kambuni ti ĩngĩ nĩ Tayari Lands and Housing, kampuni yenye nimefanya nayo kazi for more than 5 years. Twĩna broti iria tũrakwenderia 180,000, broti very commercial, commercial plots. Ukitaka hizo 180,000, broti cia 50 by 100, ci hakuhĩ na rami kũrĩa mwena wa Matu Katutu, na ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000 wenda kũrĩha na installment, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Namba ti ĩngĩ nĩ 0715 99 9909. Tũthikĩrĩrie mwarimũ Ndasha maũndũ marĩa enamo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana, na nĩ ndenda shati ĩyo yaku na njĩra nene mũno, ĩtagwo presidential. Ĩno nĩ ya Nĩ andũ arĩa marenda gũtuĩka president kana nĩ atĩa? No niĩ ngũkĩenda gũtuĩka president wa matu-inĩ. Tũtiĩke atĩ ndaca mũthenya ũmwe tũrũĩre gĩtĩ gĩkĩ gĩa president ĩ. Ũtuĩke president na niĩ vice nĩguo tũkĩige bũrũri ũrĩa Ngai arenda. Ah, ũngĩkorwo nĩ wenda president no wambire gũtuĩka wa ngoma. Ako akorwo nĩ wenda gũtuĩka president wambe ũtuĩke wa ngoma nĩguo ũcoke ũtuĩke president. Ndũngĩthurwo wĩ wa Ngai. Ndũngĩthurwo. Nĩkĩ? Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ rĩ augire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa warekirio gũkũ nĩ mũnene wa thĩ nĩ ngoma. Okay. Ngoma andũ aya othe wonaga me ma president rĩ, nĩ athamaki arĩa mekaga ũrĩa ngoma endaga. Matikaga ta thaa ici South Africa rĩ, andũ marerwo korwo we ndũrĩ wa South Africa kwenda kwenu, korwo mũthamaki ũcio wĩ kũu nĩ mũthamaki wa Ngai rĩ, angĩrĩ aramera andũ aya nĩ andũ a Ngai o ta inyuĩ, rekei tũikare ithuothe o gũkũ tondũ tũrĩ andũ tũrĩ a ndugu. No rĩu ũngĩ nake arauga waende no matiraingata athũngũ, aca, maraingatwo andũ airũ. No rĩu hau nĩ tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩheana o igũrũ. Ndanaigua kaũndũ ta kau gakiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke president wa bũrũri wothe rĩ, no nginya wĩingĩre kĩama fulani kĩragwo, na president ũrĩa ũtetĩkĩrĩte kũingĩra nĩ kũragwo oragagwo. Nĩ kũragwo oragagwo. Ta rĩu nona mũndũ ũgwĩtwo Magufuli tondũ athuragwo nĩ raia, makamũthura makombũrũrũka mothe makamũthura. Ĩ nĩguo. Eha thaa ici. Oye. Eha. Ĩno thĩ rĩ, na nĩguo kaũndũ gaka nĩ kaũndũ kahũthũ mũno gũkaerewa Saimo. No nĩ karitũ harĩ andũ arĩa matendaga kũguũria ũrathi. Ũrathi. Ĩ nĩguo. Ũrathi rĩ, nĩ maũndũ Ngai erire anabii a tene. Wanyita? Na nĩkĩo ngwendaga ũmũthĩ tũrore ũndũ ũcio. Okay. O kizazi, tũngiuga atĩa na Gĩkũyũ? O generation. Generation nĩ ti Gĩthũngũ. O generation rĩ. Rũciaro. O rũciaro rĩ, nĩ rũrĩ ũjumbe. Na rwĩna ũjumbe no nginya rũkorwo na ajumbe. Yani message and a messenger. Na messenger. Ah, rĩu thaa ici rĩ, twĩna ahunjia aingĩ. Ahunjia aingĩ piũ piũ piũ. No ahunjia arĩa marahunjia ndũmĩrĩri ya thaa ici rĩ, nĩ ũngĩanjia kũmetha ũkũmetha na toci. Arĩa marahunjia ndũmĩrĩri ya thaa ici. Ĩ, ndũmĩrĩri ĩtagwo present truth. Ukweli wa sasa. Nĩguo. Mayao ma maya rĩu. Waelewa? Maya rĩu rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Tondũ no nginya Ngai akĩheane message ya thaa ici. Ĩ nĩguo. Message ya thaa ici Saimo rĩ, Jesu augire atĩrĩrĩ, rĩrĩa akakorwo akuhĩrĩirie gũcoka rĩ, gũgakorwo gũcokete ta Sodoma na Gomora, kana gũgakorwo kũhana ta hĩndĩ ya Nuhu. Nĩwanyita? Nĩguo. Ta hĩndĩ ya Nuhu. Ĩyo nĩ ibuku rĩa Mathayo 24 mũhari wa 36. Ĩ nĩguo. Rĩu hĩndĩ ya Nuhu rĩ, nĩkĩ gwekĩte? Hĩndĩ ya Nuhu nĩ andũ maingĩhire mũno. Andũ magĩkorwo marĩ aingĩ piũ. Magĩcoka makĩanjia kũhikania andũ a ciana cia Ngai na cia thĩ na dunia. Yani dunia ikaoana na watu wa Mungu. Alafu Sodoma na Gomora rĩ, andũ makĩanjia kũhikania Arũme kwa arũme, arũme kwa airĩtu kwa arũme airĩtu. na airĩtu kwa airĩtu, andũ anja kwa andũ anja, magathondeka family. Rĩu Saimo, tondũ thaa ici ũndũ ũcio nĩguo ũrenderea rĩ, no nginya Ngai akorwo ena ũjumbe wa thaa ici. Nĩguo. Na ũjumbe wa thaa ici rĩ, no nginya ũhanane na ũjumbe ũrĩa wahunjĩtio tene. No, no, no ũthomere? Ĩ, no ngũthomere. Tathomera ibuku rĩa rĩrĩ rĩa kĩambĩrĩria 6 mũhari wa 13. Kĩambĩrĩria? Kĩambĩrĩria 6 mũhari wa 13, kana tathoma kwambia mũhari wa 13. Kĩambĩrĩria 6 kwambĩrĩria? Mũhari wa 13. Kwambĩrĩria mũhari wa 13. Nake Ngai akĩĩra Nuhu atĩrĩ, ũrĩa nguona rĩ, nĩ atĩ ithirĩro rĩa andũ othe nĩ ikinyu, nĩ ũndũ thĩ nĩyũirĩtwo nĩ maũndũ ma ũhinya nĩ ũndũ wao, na rĩrĩ, Nĩngũmaninanĩria hamwe na thĩ. Aya, koguo Ngai nĩ ambia nĩ auga atĩrĩrĩ, rĩu kũrĩa ũrĩa hakinya rĩ, rĩu andũ aya nĩ kũnina ngũnina. Nĩguo anine thĩ na amanine. Ĩĩ, ngũnina thĩ na ndĩmaninanĩrie hamwe na thĩ. Nĩguo. Tondũ maũndũ marĩa mareka nĩ mandakaria rĩu, koguo nĩ ihinda rĩa nĩ kũmaninania, kũmanina hamwe na thĩ. Ĩĩ nĩguo. No nĩguo amanine rĩ, amũheire Nuhu mĩaka 20, wa mĩaka 120. 120. Mĩaka 120 rĩ, Nuhu aheo nĩgetha amere maingĩre thabina. Ĩĩ nĩguo. Rĩu thabina ĩno rĩ, thĩinĩ wa mũhari wa thĩinĩ wa mũhari wa wa 15 wa 16 ĩrauga atĩrĩrĩ, no ũthome ũyũ ya Gĩkũyũ o hau ũikũrũke hau mũhari wa 16. O ĩyo ya kĩambĩrĩria. Ĩ, kĩambĩrĩria tu hau. Mũhari wa 16. Ĩ. Na ningĩ ũthondeke mwanya wa kũrehe ũtheri thabina-inĩ ĩyo, naguo ũraihu waho wa na igũrũ ũtuĩke mũkono ũmwe, na rĩrĩ, mũrango wa thabina ĩyo ũwĩkĩre mwena mwena-inĩ wayo, na ningĩ thabina ĩyo nyene-rĩ, ũmĩake ĩ na tũnyũmba twa mũhuro twĩna ngoroba 2 igũrũ rĩatuo. Twĩna ngoroba 2 igũrũ watuo. Koguo kwĩna ngoroba ya kwambĩrĩria, kwĩ ĩrauga haha ĩrauga atĩrĩ ndari tatu. Ndari tatu. Koguo hena ya thĩ, hena ya kerĩ, na ya gatatũ. Na ya gatatũ. Ĩĩ, Koguo nĩguo. Nuhu akire thabina ya ngoroba cigana? 3. Nĩ sawa? Rĩu mĩaka 120 rĩ, angĩokĩrire kĩroko eraga andũ atĩrĩrĩ, ingĩrai thabina. Mĩaka 120. No mĩaka 120 rĩ, andũ maregire kũingĩra thabina. Makĩingĩra andũ 7. Mĩaka igana rĩa twendi Mĩaka igana rĩa twendi mahunjagĩrio. Mahunjagĩrio o mũthenya. O mũthenya. Nĩguo. No nĩ marauga ũyũ nĩ mũgũrũki. Ũyũ ndaramenya ũrĩa arauga. Tondũ ũramenya atĩ nĩ gũkaura, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kuonekana ya mbura yumĩte na igũrũ. Ĩĩ nĩguo. Matũraga monaga ũnyebunyebu ũkiuma na thĩ. No nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkaura kĩndũ Nĩguo. ũtarĩ wona. Ĩĩ. Ta rĩu ngĩrwo Jesu nĩ aracoka rĩ, kau nĩ karũgano keragwo. Ti andũ aingĩ magetereire. Nĩ nĩ story. Kambirie kũigua tene. Ĩĩ, kũringana na andũ. Ona, ĩĩ. No rĩu rĩ, kaũndũ kau karonekana tarĩ story rĩ. Nĩguo. Karĩ ona mũthenya ũroka na no gagũkinya. Na ũgakinya. Rĩu andũ arĩa magĩrĩire gweterera mũthenya ũcio rĩ, nĩ andũ ta arĩa 7 arĩa maingĩrire thabina. Oh. Rĩu andũ arĩa 7 rĩ, nĩo a thaa ici. Koguo ona thaa ici tũtirĩ na andũ aingĩ a kũingĩra thabina-inĩ. Twĩna andũ anini mũno arĩa mathikĩrĩirie message ya thaa ici, arĩa marahunjia message ya thaa ici. Nĩguo. No tiga no harĩa tu Bibilia ĩtaerethete mũno rĩ, kũrĩ o ahunjia angĩ mahunjagia kĩnyume na Nuhu. Ĩĩ. Nĩwanyita? Nĩguo. Na nĩwe andũ aingĩ mathire kũrĩ o. Ngwĩciria rĩu no nĩ kũrĩ maugaga panda mbegu, pokea makoteina kutoka China. Ĩĩ nĩguo. Unaona? Pokea nyumba. Ĩĩ. Pokea gari. Ĩĩ. Rĩu pokea pokea ici rĩ, Nĩguo. nĩ ciatũmire andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ maheneke. Nĩ tondũ wa pokea icio. Nĩguo. No tha arĩa ũrĩa wahunjagia ndũmĩrĩri ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai rĩ, andũ matiamũthikagĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Andũ maregire kũmũthikĩrĩria biũ. Athikĩrĩirio nĩ andũ a mũciĩ, andũ 7. Ĩĩ nĩguo. No mũthenya ũrĩa wakinyire mĩaka 120 igĩthira rĩ, Nuhu erirwo aingĩre thĩinĩ wa thabina na mũrango Ngai akĩhinga. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wamakia nĩ atĩrĩrĩ, rĩu we Ndaco ũheanĩte ũhoro ũyũ mĩaka igana? Ũhoro ũrĩa niĩ heanĩte thaa ici nĩ heanĩte kĩndũ mĩaka ta 25 ũguo. Rĩu ta imagine mĩaka ĩngĩ 95. Ĩĩ, mĩaka ĩngĩ 95. Na no ũraheana ndũmĩrĩri ĩyo. Na andũ matiraigua, ũkorwo wahonokia andũ 7 tu. Niĩ ta thaa ici karibu nĩ kũnduta maranduta ngoro thaa ici. Atĩ ũ? Yani nĩ kama saa hii, yani thaa ici rĩ, mangĩona nabathi no maninire. No. Na Jesu augire atĩrĩrĩ, thũ cia mũndũ rĩ, nĩ arĩa a mũciĩ kwao. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndũgecirie atĩ watuĩka mũhunjia wa ma nĩ ũgũkenia andũ a mũciĩ. Ndũngĩmakenia. Andũ acio a mũciĩ nĩo magũgũkĩrĩra makũhũre. Ta rĩu Nuhu, andũ acio a mũciĩ rĩ, ĩ andũ arĩa makĩmũthiũrũrũkĩirie Nĩo monaga ũyũ nĩ mũgũrũki. Monaga ũyũ nĩ Nĩkĩo arauga rĩu. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ, thaa ici ndĩ na ũjumbe. Nĩguo. Na ũjumbe ũrĩa njerekeire mũno rĩ, nĩ njerekeire ũjumbe wa kũhunjĩria andũ Ngai ũmwe wa Bibilia, wa maandĩko. Ngai ũmwe wa maandĩko, Ngai ũmwe ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Tondũ tiarĩ nĩ arute he Ngai ũcio. Nĩguo. No tondũ nĩ mahunjĩirio Ngai ũyũ wa maheni ihinda inene rĩ, ũngĩanjia kũmera Ngai ũyũ marahunjĩrio nĩ wa maheni rĩ, na gũtirĩ kanitha ũtarĩ na Ngai ũcio wa maheni rĩ, handũ ha mambe magũthikĩrĩrie rĩ, marathondeka haro. Marathondeka haro. Rĩu niĩ Akristo aingĩ nĩ arĩa mathondekeire haro. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, tũrakoma nginya rĩmwe thaa 8 cia ũtukũ o tũgĩbambanaga. Nĩguo. Tanjia gũbuatĩrĩra ũingagĩrĩre kũu ũkore haro ĩrĩa ĩkoragwo kũu. Ĩĩ ndĩkũrũmagĩrĩra. Ta rĩu ũnjikagĩrie link mwĩra. Ndĩgũikagĩrĩria ta rĩu ũtukũ rĩ, ndĩro ndĩramenya ndigũbuata na thimũ yakwa, ĩ nĩ makũnyona. Tondũ twambire gũbambana, mararakara marauma marathiĩ, marathiĩ marathondeka kĩũngano kĩngĩ kũngĩ. Rĩu kĩũngano kĩu kĩrathondekwo gĩa kũnjirĩra. Rĩu niĩ ndĩroya thimũ ya mũtumia, ndĩraingĩra kĩũngano-inĩ kĩu, ndũĩ matira matikĩmũĩ. Ndakwĩra mathondekeire njama nginya thaa 8, nginya thaa 8 cia ũtukũ. Na andũ aya, na andũ aya mathondekeire njama rĩ, matithondekeire njama nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrahunjia. Nĩguo. Saimo, nĩguo thiĩ he point ĩrĩa ngwendaga gũgũtarĩria rĩ, Nĩguo. ndamba ndakwĩra Nuhu athondeki aĩrwo nĩ Ngai, we Nuhu nĩ ndagũtua ndungata. Na rĩu andũ aya no nginya ũmahunjĩrie. Nĩguo. No andũ acio nĩ maregire kũigua Nuhu na gũkĩingĩra andũ 7. Gwoka hĩndĩ ya Sodoma na Gomora rĩ, itheremo araika arĩa matũmirwo mathiĩ makangamice Sodoma rĩ, matũmirwo araika atatũ. Ũngĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 18, makĩgera kwa Ibrahimu. Tondũ Ibrahimu rĩ, nĩ ambĩte kũrutwo nĩ Ngai kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Uri wa Wakalidayo. Uri wa Kalidayo rĩ, kwanjĩtio kũhoywo ngai cia maheni. Tondũ ciambĩtio nĩ mũndũ wetagwo Nimrodi. Nĩguo. Tondũ Nimrodi rĩ, anjĩrĩria ngai icio cia maheni rĩ, manjĩrĩrie kũhoya ngai ithatũ cia riũa. Riũa rĩa kĩroko, riũa rĩa mũthenya, na riũa rĩa hwainĩ. No icio riũa ici ithatũ rĩ, ĩmwe yetagwo Nimrodi, ĩno ĩngĩ ĩgetwo Tamuzi, na ĩno ĩngĩ Semiramis. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, we arutwo Uri wa Wakalidayo rĩ, arutirwo kwĩ ngai icio. Nĩguo. Ngai icio ithatũ cia mahe, nĩgetha ahote gũka kũmũtungatĩra Ngai wa ma. Nĩguo. Na akĩrwo athiĩ nginya harĩa kuonwo nĩ Ngai. Koguo Ngai nĩ amũtuire Ibrahimu mũjumbe. Na araika aya matũmwo nĩ Ngai moka kwĩ Ibrahimu rĩ, nĩ merirwo twathiĩ Sodoma na Gomora kwangamiza, kũnina. Nĩguo oragia rĩu wakorwo kũrĩ na andũ athingu kũu mũgwĩka atĩa? Nĩguo. Rĩu rĩrĩa mathire kũu we makorire famĩlĩ ĩmwe tu ya Lutu. Makiuma kũu na andũ aigana? Nĩguo. Makiuma kũu na andũ ana. No mũtumia wa Lutu akĩrora thutha, agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Ĩ nĩguo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩekĩkĩte Sodoma na Gomora? Sodoma na Gomora rĩ, andũ nĩ kũrega maregete Ngai wa ma. Ĩ nĩguo. Hĩndĩ ĩno Babeli ya ya mũndũ ũgwĩtwo Nimrodi rĩ, marega Ngai wa ma. Oh, kĩrĩa ya Nimrodi nĩyo maka Babeli. Ĩ nĩyo kĩrĩa maka Babeli. Na maka Babeli manjia gũthondeka ngai ingĩ, magĩcithondeka ngai. Ona Nimrodi ũyũ akuĩte rĩ, nĩ manjia mũtumia wake ndũĩ, Nimrodi akua mũtumia nĩ agĩire nda. Ĩ nĩguo, aya. Ĩ agĩire nda na mũthuri nĩ mũkuũ. Rĩu akenja kũhenia na ndigagwo andũ hĩndĩ ũkaĩ marĩ akĩigua atĩa. Nĩguo. Tondũ nĩ rĩu nĩ makĩonire mũtumia ũyũ nĩ agĩa nda na mũthuri we nĩ mũkuũ. O nĩho ahenirie andũ. Ĩ nĩ akĩhenia andũ akĩmera atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa kũrĩa akuire agĩthiĩ athire kwa riũa. Rĩu mĩara ĩyo ya riũa rĩ, nĩyo ĩranjĩkĩrire kĩ? Mĩara ĩyo ya riũa nĩyo ĩranjĩkĩrire nda. Ĩ. Hau nĩho hanjĩrĩirie ibada Nĩguo. ya riũa. Ĩ. Sun worship. Ĩ nĩguo. Ndiũĩ kana nĩũranyita wega Mũno, mũno, brother. mũno, mũno. Ĩ. Rĩu sun worship ĩno yambĩrĩria hau ĩ. Nĩguo. Nĩyo yanjia kũpambanwo nayo nginya ũmũthĩ ũyũ. Mpaka leo. Mpaka leo tunapambana na ibada ya jua. Ĩ nĩguo. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu Nĩoka nake nĩ arutwo uri wa Wakalidayo. Na Ngai nĩanjia gũthondeka andũ ake nĩguo kuma hau he Ibrahim. Rĩu tuoka rĩrĩa tuona Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora nĩ matiga Ngai wa ma nĩguo na manjia kũbuata Ngai wa maheni, nĩguo makĩanjia kũhikania arũme kwa arũme. Very true. Ngũria thaa ici Saimo, Ĩĩ, njũria. Wĩna habari atĩ makanitha ma rũraya, makanitha ma rũraya thaa ici nĩ maranyitithania ndoa ya mũthuri na mũthuri? Ona to rũraya. Eh. Ona ba Africa. Nĩkũ? Eh, nduonete kĩrĩa? I have seen some videos. Eh. Yes. Rĩu ya Africa ndikĩrĩ ndĩrakĩona. Ona Kenya hakĩrĩ kanda ndonire ya proposera eh, kĩrĩa mwenzake mũndũrũme kanitha-inĩ. Eh. Yes, a proposal. Haya. Rĩu nĩwona kaũndũ kau ga kũhikania atumia gwa atumia, athuri gwa athuri, we ũngĩciria kaumĩte kũ? Gũgĩ gwa caitani, obvious. Nĩ kaumĩte gwa caitani. No nĩkĩ gĩtũmĩte thaa ici kahane ta gagwĩtĩkĩrĩka thĩ ng'ima? Tondũ mĩaka ĩrĩa tũrathiĩ na haha mbere rĩ, gagũkorwo getĩkĩrĩkĩte biũ. Actually rĩ, ndikĩũĩ, no nĩguo njiguaga ĩ rũraya atĩ mwana angĩciarwo rĩ, ndũrĩ na right ya kũmũ-define uge whether it is she or he. Ũreke akũre agetuĩra matua. Agetuĩra matua make. Ĩĩ, ũguo nakorwo nĩ kahĩndĩ ũngiuga nĩ she a nĩ he, ĩyo space ĩikare ũguo, aneneha nĩwe ũgatua. Nĩwe ũgatua. Tondũ no anenehe atuĩke gay. No wa gũkomagwo na wa gũkomagwo nake. Rĩu kaũndũ gaka rĩ, andũ no makoerere tage kaũndũ ka raithi, no nĩ kaũndũ kanene mũno. Nĩ kaũndũ kanene na nĩ kaũndũ gabange. Nĩguo. Na kaũndũ gaka nĩ kahucianĩte mũno mũno na ibada. Na nĩ kĩndũ na nĩyo mbica ĩrĩa ndĩrenda tuone ũmũthĩ. Nĩguo. Atĩ kaũndũ gaka nĩ kahucianĩte na ibada. Na nĩko niĩ kandeheire maũndũ. Eh. Ĩĩ, karakarĩtie andũ mũno na nĩ makũrakara, ona ndikĩũĩ kana haha nao makwanjia kũrakara. Tondũ no nginya marakare arĩa matendete ma. Nĩguo. Ũngĩthoma ibuku rĩa Warumi, nĩ ũgũthomera? Romans. Romans 1:22. Na tũthome nginya 26 hau ũguo. Romans Roma. Ah, no rĩu niĩ ndĩretha Romans. Eh. Nĩ a Roma. Eh, nĩ a Roma. Romans, Roma, Warumi. 1 Mweri wa 22. 22. Rauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa moigaga atĩ nĩ ogĩ-rĩ, nĩrĩo magĩtuĩkire o irimũ. Ĩ, marumĩtwo. Magĩtigana na riri wa Ngai o we ũtarĩ wa, o ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha. Makĩwĩkũranĩria na mĩhianano mĩhanie ta andũ, nao nĩmabuthaga na ta nyamũ iria irĩ njoya na nyamũ cia magũrũ mana na iria itambaga thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩrie maũndũ marĩa mathũku marĩa ngoro ciao ciĩriragĩria o nginya maninanagĩre gĩtĩo kĩa mĩĩrĩ yao mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na gĩtũmi nĩ ũndũ nĩmatiganĩte na ũhoro wa ma wa Ngai, makawĩkũranĩria na ũhoro wa maheni, magagĩthathayagia indo iria ciombirwo na magacitungatagĩra handũ ha mũciũmbi o ũcio wa kũgathagwo tene na tene. Ameni. Nĩkĩo Ngai akĩmarekereirie manyitwo nĩ thuti cia maũndũ ma thoni mũno, amu-rĩ, andũ anja ao nĩmagwatire kũgarũra mũtugo wao ũrĩa wa ndũire mekage ũrĩa ũtarĩ wa ndũire. Hau rĩu harorĩria ũhoro wa ũcoga. Ĩĩ nĩguo. Na ũngĩthikĩrĩria karũgano kau ũkaheanwo hau ĩ, gĩtũmi kĩnene kĩa Ngai kũmarekereria na na kũmatiga nĩgetha marũmĩrĩre hakiri ciao nĩ tondũ nĩ matigire Ngai wa ma. Nĩguo. Makĩanjia kũthathaiya ngai cia maheni. Rĩu manjia gũthathaiya ngai cia maheni rĩ, nĩguo Ngai amatigire metuĩte mena hakiri, akĩmatiga na ũrimũ wao. Rĩu ndũgecirie atĩ kaũndũ kau tondũ tũragathoma Bibilia-inĩ atĩ nĩ story. Ũguo the moment watigana na kĩrĩra kĩama kĩa Ngai we nĩ watuĩka kĩrimũ. Nĩ watuĩka kĩrimũ. Na mũico mũico mũrĩkora mũrĩkora mwĩ thĩinĩ wa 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 ũcoga. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa argue na andũ arĩa maugaga gũtirĩ Ngai. Ndana argue nao. Ta rĩu tondũ ko nĩo rĩ, mangĩakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ very, nĩ very unfair. Ndanaigua mũndũ akiuga ũguo, na nĩ mũndũ mwĩĩkĩrĩri. Tondũ nĩ arauga atĩrĩrĩ, watigana na maũndũ make rĩ, agakwĩra rĩu we nĩ watuĩka kĩrimũ. Nona rĩu we arenda kwĩĩkĩrĩra. Hau ũngiuga atĩa? Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, Ngai ti atĩ nĩ gũgũtiga aragũtiga, we nĩwe ũramũtiga. We watiga rĩ, rĩu kũu wathiĩ nĩ kuo wathiĩ kũrĩ ũrimũ. No korwo ũikarĩte gũkũ kwĩ Ngai rĩ. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩ Ndaca. Ni he kanda ndathikĩrĩirie ĩtaga something mumia. Nĩ ngũgũtũmĩra link ya kanda ĩyo. Nĩ ũkũndũmĩra. Kanda ĩyo maagiuire fact ciayo akiuga gũtirĩ Ngai na akauga angĩkorwo Ngai ekuo nĩ anjũrage itanarĩkia show ĩno. Rĩu mũndũ ũcio nĩ augaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ no na reke ndige kũingĩra discussion ĩyo tondũ ona niĩ ngũtuĩka o mũkĩgu. No Kana no kĩrimũ. Na no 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 tũkĩmĩjadili hĩndĩ ĩngĩ tondũ mũndũ ũngiuga gũtirĩ Ngai rĩ, no kĩrimũ. No kĩrimũ. Nĩguo. No kĩrimũ. Na nĩ twambe tũmĩtige ĩyo. Nĩ twambe tũmĩtige. Rĩandĩko rĩu twamba twarĩthoma rĩ. Nĩguo. Nĩ honania atĩ andũ acio rĩrĩa matigire Ngai rĩ, nĩguo nake Ngai amatigire mahũthĩre hakiri ciao. Ĩĩ nĩguo. Na mahũthĩra hakiri ciao rĩ, nĩguo manjirie kwaga kwaganĩra thoni. Koguo Ngai angĩeherera handũ rĩ, nĩguo ngoma anjagia gũtawara. Ĩĩ nĩguo. Nĩwona eh? Tau nĩwona thaa ici ũguo ũrona kwĩna thayũ. Ngai angĩeheria roho wake tu thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, nĩguo ũngĩmenya andũ nĩ nyamũ. Angĩeheria roho wake. Ĩĩ, na roho wa Ngai ũrathiĩ ũkĩeheraga o kahora. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũkaigua atĩ igue kĩrũhuho gĩũkĩte wuu atĩ ũigue roho nĩ athiĩ. Ĩĩ nĩguo. No maũndũ marĩa marathiĩ magĩkaga magĩkĩkaga nĩmo ũgũkora atĩ nĩ maronania roho wa Ngai nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩeheraga. Hi guys, ngetwo Patrick na niĩ ngetwo Dana tũrĩ a mahatha ona mwatuona ũguo na tumĩte Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ĩ na gũkũ nĩ Skymo Creative Training Institute na kwa tũreka kothi ya Freeman Media Production. Wewe hau nĩ ũrenda kũnyitanĩra na ithuĩ tũkoragwo Ruiru OJ kana ũrenda gũtũnyita na namba cia thimũ nĩyo 0724333313 kana 0113504043. Skymo Creative Training Institute, empowering skills, creating leaders. Nona thaa ici ũguo andũ marauga maandamano maandamano maandamano, kũrĩ hĩndĩ kũrĩkinya gũtirĩ mũthigari ũkahota gũkontrol andũ tondũ andũ magakorwo marĩa othe mapaga marĩ mapagaĩtwo nĩ roho ũcio mũru, koguo ndũngĩhota kũmakontrol. Na nĩkĩo wonaga thĩ thĩ nĩguo ĩkontrolwo rĩ, nĩ mageragia gwĩkĩra indo thĩinĩ wa andũ arĩa marakontrol nĩgetha mahote kũmakontrol. No roho wa Ngai warĩkia kwehera, rĩu nĩguo ngoma akanjia gũtawara. Koguo hĩndĩ ĩyo andũ aya marega Ngai wa ma rĩ, ngoma anjia gũtawara rĩ, thĩ matekenjia kũhikania arũme kwa arũme na atumia gwa atumia. Rĩandĩko rĩauga ũguo. Koguo nĩguo mahunjĩrio rĩ, maroka kũhunjĩrio andũ maregete Ngai. Koguo nĩkĩ kĩa mbere ũkwamba kũmahunjĩria? Ũkwamba kũmera atĩ usiibe? Ndũngĩamba kũmahunjĩria usiibe. Ithe ndũkwamba kũmera atĩrĩrĩ, ndoka kũmũhunjĩria Ngai ũcio mũtigĩte. Ici Ngai mũrathathaiya rĩ. Ũndũ ũmwe Dasha. Tondũ niĩ ndanaikara thĩ na andũ a maũndũ macio rĩ. Ta rĩu he He mũirĩtu ndageririe kũmuonithia ũru wa ũndũ ũcio. No rĩu rĩ, andũ acio nona fact iria makoragwo nacio, akuonagia Ngai nĩwe wanjĩkĩrire ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa. Ũguo ko Ngai ndendete ũndũ ũcio ndangĩanjĩkĩrire. No no tũkiuge rĩ Ngai, no ti Ngai wa matu-inĩ, tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Wakorintho wa kerĩ 4 rĩ, mũhari wa 4 rĩ, nĩ yugaga Ngai wa thĩ ĩno. Ĩ, kwĩ Ngai wa thĩ ĩno, yandĩkagwo na small letter. Nĩguo. Koguo onakorwo nĩ ũkiuga nĩ Ngai wamwĩkĩrire, nĩ ngoma, na ngoma no ĩhũthagĩrwo nayo rĩtwa Ngai na thĩ na small letter. Ĩ nĩguo. Koguo Ngai, andũ mekũrega Ngai wa ma rĩ, nĩguo metĩkagĩra ngoma. Nĩguo. No no anyita point. Koguo ahunjia magĩtũmwo rĩ, ajumbe magĩtũmwo rĩ, matũmagwo kũrĩ andũ maregete Ngai. Ĩ nĩguo. Haya, rĩu thaa ici rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saimo rĩ, Nĩguo. Ngai angĩgũcagũra thaa ici agũtue mũjumbe wa thaa ici rĩ, ĩ nĩ ũĩ ũngĩtuĩka thũ ya andũ aya ũrauga atĩ marathiĩ kanitha? Ũtuĩke mũjumbe. Ũngĩtuĩka mũjumbe wa Ngai thaa ici rĩ, nĩkĩo wonaga. Nĩ ma, that is very true. Nona mũndũ gwĩtwo Isaya, Isaya mamũtinirie ainamĩtio, makanyita kũgũrũ mwena ũyũ na kũgũrũ mwena ũyũ, makamũtinia na thoo ũguo. Ta reke ngũhe kaũndũ ĩ. Nĩ ndĩ he airĩtu arata akwa, na nĩ mokaga haha mũno kũnjerera because they are friends, na nĩ twa discussaga maũndũ rĩngĩ ma content, how we do. No rĩu nĩ yakinyire point tũkĩingĩra Bibilia-inĩ, tũkĩambia kwagia maũndũ ma Bibilia, na makĩnjĩra kanitha ũrĩa mathiaga, nĩwanyita, na magĩkĩndarĩria maũndũ maigana ũna ma kanitha ũcio. Ngĩmera rĩu rĩ, whether you hate me or kana ndũkwaga kũnihĩti rĩ, kanitha ũcio wanyu ti wa ma, tondũ ũndũ wa mbere rĩ, mũhunjia wanyu maũndũ marĩa ekaga rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩrona mitandaoni-inĩ, maũndũ nĩ magĩthiaga, ũcio ti ũngai. Ũthũ witũ nao waumire hau, na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtiaragia. Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhunjĩria andũ a ndini. Andũ a ndini rĩ, although harĩ point ngwendaga kũmĩingĩria hau ya rĩrĩ, atĩ andũ aya ũratũmwo kũrĩ o rĩ, ũratũmwo kũrĩ andũ athũku hakiri. Na marauga me Ngai-inĩ. Githĩ ti andĩko rĩu ũguo hau rĩuga kwanza mambire gũthũka hakiri, no nona rĩu nona. Rĩu ũrĩa ndũkũmeta agũrũki, ũkũmetha atĩa? Mental disorder. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ maretua nĩ ũgĩ, no nĩ nĩ irimũ, nĩ irimũ, na nĩ ngũkuonia ũrimũ o thaa ici. Gũtirĩ ũgwati ta ũcio. Haya, rĩu ĩ kando na kwarĩrĩria, tondũ tũtingĩkĩarĩria kanitha cia Kenya rĩ, tondũ twagĩrĩire Ngai tu wa Kenya. Nĩguo. Ngai nĩ wa thĩ ng'ima. Nĩguo. Koguo korwo kwĩna message, message yagĩrĩire gũkorwo ĩ worldwide. Ĩ nĩguo. Koguo mũjumbe wa Ngai, Ngai atũmaga ajumbe thĩ ng'ima. Ĩ nĩguo. Na ajumbe acio magũkorwo na ũjumbe ũyũ ũmwe. Ũmwe, tondũ roho ũrĩa ũramatongoria nĩ roho ũmwe wa Ngai. Ĩ nĩguo. Koguo ndũngĩkora atĩ mũhunjia ũngĩ arahunjia maũndũ make na kũrĩa, ũngĩ arahunjia make na gũkũ. Ĩyo ĩtagwo Babylon. Nĩguo. Ĩyo ĩtagwo Babeli. Ĩtagwo ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo gũkorwo mũrĩ acanganyikire, confusion. Nĩguo. Rĩu ĩno confusion rĩ, ĩrarehwo nĩ tondũ wa roho wa ngoma. Nona hĩndĩ ĩyo mathiĩ gwetha gũthondeka nyũmba ĩrĩa ya Babeli ĩrĩa Ngai eheria, amathũkĩria rugarĩ, ndũĩ manjirie gũcanganyikĩrwo. Ĩ nĩguo. Wetia nyundo ũkareherwo indathi. Ĩ nĩ. Rĩu makĩambia gũcanganyikĩrwo, makĩambia gũcanganyikĩrwo. Ĩ nĩguo. Rĩu twende twarie atĩrĩrĩ, present sahi ni ujumbe gani watu wanafaa kusikia sahi? Nĩguo. Tondũ andũ maihũrĩte makanitha-inĩ. Ũguo ũngĩhunjia ũjumbe ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũheo thaa ici, makanitha gũtingĩkorwo kwĩna andũ. Na nĩguo ndĩrenda twambe twĩke, arabu nguonie andũ arĩa me kanitha-inĩ, na ndienda kũhũthĩra rĩtwa rĩu tondũ no nĩ rĩakĩhũthĩka Bibilia-inĩ, matirĩ na hakiri. Andũ arĩa Yakĩandĩkwo ũguo, matirĩ na hakiri na Ndacama gũkeragia tondũ reke ngwĩre, ndigũkuonia thaa ici kũrĩ maũndũ onawe ũngĩthiĩ ũrore ũrĩa marekĩka, ũkarigwo atĩrĩ, andũ aya me thĩinĩ wa kanitha ĩno mena hakiri kweli? Ĩ nĩma. Tondũ ũndũ ũrĩa ũrekĩka thĩinĩ wa kanitha ũcio rĩ, we mwenyewe warora ũkona kweli andũ aya maikarĩte kanitha ĩno matirĩ na Na hakiri. nĩma, no wone ũguo. Ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, we wĩikarĩte thĩinĩ wa kanitha na nĩ pastor wanyu nĩ ombĩte mũcirika na nĩ mũrebi hĩndĩ ĩyo arahunjia, we wĩna hakiri? We wĩna hakiri na nĩ ũramenya biũ biũ na kando ona tuge ona tuge ona maũndũ mau make personal tondũ no ũkorwo ũtakũmamenya ĩ tondũ no akĩhithe ĩ no kwĩ maũndũ kwa mfano ta rĩu he he mũhunjia wĩtagwo Kakande akoragwo kũrĩa Uganda na andũ aingĩ nĩ maumaga nginya gũkũ magathiĩ gwĩ Kakande ũcio ndakwĩra mũthenya ũmwe we wĩrorere ibanda ĩyo na Ndanerorera. sarakasi yayo sarakasi rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ũĩ kanitha-inĩ ĩyo ana common sense na ũkorwo wĩihũrĩte na ũkorwo wĩihũrĩte d reke ngwĩre biblia yugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa jesu okire rĩ andũ arĩa mamwĩtĩkĩrire rĩ nĩ amateithirie kũgĩa na akiri rĩu thaa ici andũ andũ nĩ tondũ wa kũrega ngai wa ma rĩ rĩu we ũkamona maikarĩte ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ kabisa kabisa mtu amevaa suti kama vile umevaa ta imagine uguo ndaca biũ biũ nyonete njikarĩte hau ũguo na ndĩna PhD na wĩna PhD arabu ũkerwo atĩrĩrĩ thaa ici nĩ hacongwo rũbaũ ta rũrũ rwacongwo rwacongwo rwekĩrwo maitho rwekĩrwo magũrũ rwahakwo rangi arabu werwo atĩrĩrĩ na wĩ mũthomu atĩ atĩ ũrerwo atĩ atĩ we Mariamu mama wa Mungu no reke ndie kwamba kuga ũguo ĩ watikae kwamba kũnyũmbĩrĩra ĩ No, tondũ ndikinyĩtie ujumbe wakwa harĩa ngwendaga gũkinyia ĩ ngwendaga kuga atĩ ta rĩu thaa ici rĩ mũndũ nĩ athiĩ akwenderia kĩhato akwĩra kĩhato gĩkĩ rĩ ndĩrakwenderia 2000 ũthiĩ nakĩo mũciĩ ũkahate thĩna ũcio nĩ mũndũ wĩna hakiri na ũkagũra can you imagine haya mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ ndĩrenda ngwenderia gĩtambaya gĩtambaya gĩkĩ ũthiĩ gĩtambaya gĩkĩ ũthiĩ nakĩo wakinya nakĩo nyũmba rĩ nĩ gĩgũkũrutĩra thĩna waku wakĩgũra mbeca ndonire hĩndĩ ĩngĩ ndomire hĩndĩ ĩngĩ ng'ang'a agũrĩte inona ibuku rĩa karatathi ibuku rĩa rĩrĩ rĩa ciana kwandĩka ibuku rĩu agatinia tũkaratathi tũingĩ o karatathi karatathi nĩ ngiri rĩu ngageria gwĩka mathabu atĩrĩrĩ reke ndĩndue nĩ niĩ ndĩ kũu karatathi kau ndathi kũgũra kau ng'ang'a atarũrĩte rĩ ĩ tondũ nĩ ndathi kũgũra tondũ ndathi kũgũra karatathi kau rĩ na ndatiga ndamũtigĩra we ngiri Ĩ tondũ karatathi kau karatathi kau nĩ ka nĩ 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 gatarũre nĩ gatarũre rĩu karatathi gatarũre Saimorĩ ndũgũthi kwandĩka gũtirĩ kĩndũ ũgũthi gũgekĩra nowe wakagũra ngiri we wonia common sense una nwanyita common sense hauna hauna niguo rĩu andĩko rĩandĩko rĩuga atĩrĩrĩ rĩandĩko rĩu rĩuga atĩrĩrĩ rĩrĩa maregire ngai wa maĩ niguo makĩanjia kũhoya thanamu ĩ makĩanjia kũhoya ngai cia maheni rĩ ngai nĩguo amatigire na hakiri ciao niguo amatiga na hakiri ciao rĩ makĩanjia kwaganĩra thoni Nĩguo. makĩanjia gwĩka ũcoga ĩ niguo rĩu rĩ thaa ici rĩ tondũ makanitha thaa ici nĩ mathiĩte makanjia makanitha nĩ manjĩtie makanitha makanitha nĩ manjĩtie kũnyitithania ndoa ya jinsia moja niguo na matiranyitithania ũtukũ muthenya maranyitithania muthenya ĩ niguo thaa ici rĩ ũraruta mwana waku haha ũkamũtwara cukuru wamũtwara cukuru agathiĩ akahikio nĩ mũirĩtu ũngĩ kana agathiĩ akahikio nĩ kĩmwana kĩngĩ thukuru can you imagine koguo kĩroho kĩu kĩa ucoga rĩ kinaenda kikisambaa kwanza he kaũndũ ngwenda kwĩra aciari hau nona ũrĩa ũtwaraga mwana thukuru ta rĩu nĩ kũrĩ andũ metagwo school mam mwana waku akorwo e form 1 rĩ nĩ akũheo school mam rĩngĩ e form 2 kana form 3 nĩ wega ũkamenyaga mwana waku aneo nũ tondũ ciana nyingĩ ci-introducagwo maũndũ-inĩ macio nĩ andũ acio maneo nĩ watwara mwana waku form 1 ũcio nĩwe ehokerwo na agĩkorwo ecoga kana e lesbian akamwendia harĩ ũngĩ ũcio nĩwe marĩkomaga nake ũguo nĩ wega hau aciari nĩ ngoretwo nĩ kesi icio nyingĩ mũno na rĩu rĩ ndĩrageria tu kwamba kwamba gwĩciria atĩrĩrĩ kĩhumo ĩ kĩa ũndũ ũyũ nĩkĩ gũthiĩte atĩrĩrĩ ndaca niĩ rĩu ngũhe maũndũ marĩa njũĩ ma, ma, ma physical nawe rĩu nĩ ũkũhe ma bibilia nĩngũkũhe ma spiritual hĩndĩ ĩrĩa kwĩna agenda fulani he gĩkundi fulani gĩikaraga thĩ gĩgathondeka maũndũ nĩwanyita na gĩkundi kĩu rĩ mũnene wakĩo nĩ caitani na hĩndĩ ĩrĩa marenda gũ push agenda fulani rĩ agenda ĩyo ĩpushagwo na ngoro ĩyo ĩmwe okorwo nĩ movie yothe ĩrauma Okorwo mara push ũhoro wa lesbianism, movie yothe, kuma movie yothe gũtrendi, no nginya hakorwo hena gapati ka lesbianism. Akorwo nĩ rwĩmbo rũrauma, matikĩrĩ na aini arĩa magwĩta, tũrenda gũpush agenda ĩno, tũrenda gũpush agenda ya nguo, andũ mekĩre nguo mathiĩ me njaga, tũrenda gũpush agenda ya gayism kana lesbianism. Ũguo na rwĩmbo ruothe rũkũrutwo no nginya rũgũkorwo rwĩna kaũndũ kau. Nginya katuni ici wonaga cia ciana, hakorwo hena kaũndũ kararĩrĩria ũndũ ũrĩkũ, ũndũ ũcio, kuonania arũme kwa arũme ti ũru. Ũguo andũ acio rĩ, the moment marekereria indo icio rĩ, cigoka rĩu cikaingĩra kwĩ youths. Ũhoro ũcio nĩ thĩ rĩu ndwagĩtamba Nĩwacamba. wothe. Nĩwacamba. Nĩwona harĩa umire, nĩ andũ maikarire thĩ makĩenda gũpush agenda ĩrĩkũ? Agenda ĩyo. Ũhoro ũcio na Bibilia rĩ, ũrarirĩti na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu handũ haha nĩguo ngwendaga rĩu njũke hau nguonie, tondũ ũndũ wothe mũthondeke thĩ ĩno rĩ, mũndũ ũrĩa ũthondekete kĩambĩrĩria kĩaguo nĩ caitani. Na caitani kĩrĩa akoragwo agĩetha nĩ andũ othe mamũinamĩrĩre. Ĩĩ nĩguo. Koguo njĩra icio, njĩra ciothe cia waganu, center is the devil himself. Ĩĩ nĩguo. Nĩ caitani mwenyewe. Rĩu ĩ, caitani tha ici rĩ, nĩ athondekete thirikari na agathondeka ũrũmwe wa thirikari. Koguo no ahote gũtawara thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra o president o wothe wĩ thĩ, na ũrĩa wothe ũngĩregana nake akahũrwo. Agekĩrĩrwo mĩvikwaco, akatuo nĩ mũndũ mũru. Nona na nĩkĩo ũrona andũ aya ta aya marahũrwo, aya a kĩrĩa marahũrwo nĩ Marekani, aya magwĩtwo Irani. Irani ndũgecirie kũrĩ ũndũ ũngĩ mũnene ĩkĩte. Irani no kwaga kũinamĩrĩra hau, no kwaga kuga atĩrĩ yes, akanja kũhũrwo. No rĩu rĩ, caitani rĩ, ithuĩ ndũra nĩ athondeka ũrũmwe wa mabũrũri. Ĩĩ nĩguo. No nĩ ahota gũcontrol thĩ ng'ima. Ĩĩ nĩguo. Acoka rĩu athondeka ũrũmwe wa makanitha. Rĩu makanitha mothe magĩa na ũrũmwe. Ĩĩ nĩguo. No rĩu rĩ, magĩa na ũrũmwe rĩ, magĩa na ũrũmwe wa gũthathaiya ũ? Caitani. Magĩa na ũrũmwe wa gũthathaiya caitani. Ta thomera ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 4. Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 4 ĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ gĩathathayagia ndamathia. Atĩ? Na nĩ gĩa nĩ kĩrĩndĩ. Nĩ kĩrĩndĩ. Nĩ gĩathathayagia ndamathia nĩ ũndũ nĩ yahete nyamũ ĩyo wathani wayo, ona nyamũ ĩyo nayo ĩgĩkamĩthathaiya gĩkoiga, nũ ũtariĩ ta nyamũ ĩno? Nũ ũngĩhota kũrũa nayo? Wona. Rĩu nĩ kĩrĩndĩ kĩrathathaiya ibuku rĩu twanathoma mũno. Rĩu kĩrĩndĩ rĩ, nona kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ĩĩ nĩguo. Matirathathaiya andũ erĩ. Nĩguo. Nĩ kĩrĩndĩ. Nona Nebukadineza. Nebukadineza arũgamirie thanamu. Nĩguo. Agĩta andũ mamĩthathaiye. Ĩĩ nĩguo. Meta andũ mamĩthathaiye rĩ, nĩ andũ aigana mamĩthathaire? Kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ. Nĩ andũ aigana maregire? Hĩndĩ ĩrĩa Atatũ. nĩ andũ atatũ peke yake. Rĩu andũ atatũ rĩ, nĩo maregire kũinamĩrĩra thanamu. Ĩĩ nĩguo. No kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩainamĩrĩire. Ĩĩ nĩguo. Nĩguo matuĩke nĩ mainamĩrĩra thanamu ĩyo rĩ, nĩkĩ kĩambĩrĩirie mbere nĩgetha matuĩke nĩ mainamĩrĩra thanamu? Mambĩte kwĩrwo atĩrĩrĩ, marĩe irio iria mũbarume araruga. Ĩĩ nĩguo. Na manyue ndibai yake. Mũico mokire kũinamĩrĩra thana thanamu. Thanamu. Rĩu tondũ thaa ici rĩ, ta thomera ibuku rĩa Kũguũrĩrio ĩ, 14 mũhari wa 9. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9. Mũhari wa 9. Ĩĩ, Ĩrauga na haha rĩu atĩrĩrĩ. nĩho menda itũ yaingĩra rĩu nĩ yakinya harĩa tũrenda kũmenya nĩ atĩa tũgwĩka, tondũ tũkũhunjĩria andũ atĩa, tondũ ta thoma. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Kauga atĩa? Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio, akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wa mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, na etĩkĩre gwĩkĩrwo ruoro thithi. Ĩno nĩ hingĩkire thithi. Gũthomaga ikũmi na kĩ? Ikũmi na gũgũthomaga mũhari wa 9, 14 mũhari wa 9. Mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro thiithi kana guoko, we nake rĩ, nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene. Rĩu rĩu ona reke tũgĩkinyie hau. Ko gwĩ kĩndũ kĩihũrĩtie gĩkombe kĩa marakara ma Ngai rĩ, nĩguo nĩ maũndũ macio matatũ waigua hau. Kũinamĩrĩra nyamũ, nĩguo thanamu yayo, na gwĩkĩrwo ruoro, nĩguo. Rĩu rĩ, nyamũ ĩno ĩkĩinamĩrĩrwo rĩ, nĩguo nĩguo andũ makũinamĩrĩra thanamu yayo, ĩĩ nĩguo, na me, na ma, na mekĩrwo ruoro, nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ahunjia igana, ahunjia igana ũrĩ waigua makĩra andũ nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ, thanamu ĩyo nĩ ĩrĩkũ, na ruoro rũu nĩ rũrĩkũ, ũraigua ũ? Ona teka atĩrĩrĩ, ona ndũkamĩgwete thaa ici, ona ta andũ nĩ matwĩre rĩu mũndũ no angugurire. Ona ona na nathi kũgugu rĩ, agũthi kũgugu hakiri icio cia andũ acio athũku hakiri. Ona nĩ matwĩre atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ o ũguo tu. Na nĩ mũndũ hihi, na ũmenye andũ arĩa matũthikagĩrĩria nĩ andũ agima. Nĩ andũ agima. Ũgũkora gũtirĩ andũ. Na Ngai nĩ auga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makainamĩrĩra nyamũ ĩyo rĩ, na mainamĩrĩre thanamu yayo rĩ, makanyuĩra gĩkombe kĩa hasira cia Ngai, cia kĩa Ngai. marakara ma Ngai. Rĩu ndũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona tũtirũkirwo pokea gari, pokea nyumba, eh? Lakini wĩ thĩinĩ wa ibada ya thanamu ĩno ĩ, wĩna mũnyaka wĩna guo ũrutĩte kũ? Ndũrĩ. Rĩu andũ aya rĩ, ngoma nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ athondeka ibada, na ibada ĩyo nĩ ya kũmũinamĩrĩra we na kũinamĩrĩra thanamu yake. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, niĩ metane haha ahunjia othe, tondũ nĩ thĩ ĩrathira thaa ici, matwĩre atĩrĩrĩ, mahunjio maya rĩ, makwĩra andũ matakaina, matikanaimĩrĩre, matikainamĩrĩre nyamũ rĩ, tondũ kũinamĩrĩra nyamũ nĩ kũinamĩrĩra ndamathia ĩ, na kũ, na kũinamĩrĩra thanamu rĩ, nona o ũguo andũ mainamĩrĩire thanamu hĩndĩ ya Nebukadineza, thĩ ng'ima inamĩrĩire thanamu tiga andũ atatũ. Rĩu ũreciria atĩ thaa ici tondũ nĩ ũrakora kanitha ihũrĩte andũ ũguo, wĩcirie atĩ andũ acio mokĩte gwetha Ngai, me kũu makĩinamĩrĩra ndamathia. Na rĩu rĩ, nĩguo Ngai nĩkĩo ũigua hau werwo atĩrĩrĩ, hena maraika, ithuĩ tũrauga maraika ũngĩ. Ũngĩthoma mũhari wa kanana hena maraika ũngĩ, na mũhari wa gatandatũ hena maraika ũngĩ. Nĩ maraika atatũ. Nĩguo. Na nĩkĩo tuonire nginya kũrĩa kwa Nuhu rĩ, kwarĩ na thabina ya ngoroba cigana? Ithatũ. Ngoroba ya thabina, ngoroba ya, thabina ya ngoroba ithatũ rĩ, ĩrahananio na ujumbe wa maraika acio atatũ. Koguo ujumbe ũrĩa twĩ naguo rĩ, ti ujumbe tofauti na wa Nuhu. No ũcio. No ũcio, tondũ kĩrĩndĩ gĩa thĩ rĩ, gĩcokete o hau. Wanyita? Nona he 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 atĩ o ta ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ya Nuhu. Ĩĩ, o ta ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ya Nuhu. Marĩaga na makanyua. Kabisa. Makahikania. Rĩu nĩ thaa ici. Nĩguo. Rĩu ndũgecirie kwĩrwo kũhikania, kũhikania kwa mũthuri na mũtumia. Kũrerwo kũhikania kwa mũndũrũme na mũndũrũme, na kũhikania kwa mũtumia na mũtumia. Rĩu ndũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, kanitha rĩ, kanitha ũthomaga maandĩko rĩ, marauga ta tiga ngũthomere haha ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ gũpagawa mapagawĩtwo, ĩtagwo ibuku rĩa Warawi. Warawi 18 mũhari wa 22. Arawi? Arawi 18 mũhari wa 22. Ĩrauga atĩa? O ngũthomere? Uci. Kauga atĩrĩrĩ. Ibuku rĩa mambo ya Warawi. Kĩrĩa? 18 mũhari wa 22. 18. Mũhari wa 22. Ndũkanakome na mũndũ mũrũme ta ũrĩa andũ a nja makomagwo nao, nĩgũkorwo ũndũ ũcio wĩ thahu. Rĩu ndũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, andũ aya makanitha maya marathi makanyitithania arũme erĩ, makamanyitithania magatuĩka nĩ moha, nĩ matuĩka mũtumia na mũthuri rĩ, na nĩ othe nĩ athuri rĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ rĩandĩko rĩu matathomaga. Na na Ngai nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wĩ tha? Wĩ thahu. Rĩu ndĩrenda, rĩu ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda tuone harĩa ngoma athondekete ũndũ ũyũ. Na makanitha mothe ũgũcamba. Jesu agĩcoka agakora makanitha maya mothe magĩka ũhiki wa athuri na athuri. Ona no ũkorwo na ũcio wanyu wa kũrimũ. Kũrĩ ona mangĩ na kũrĩ ona machoga mekuo. Kũrĩ ona moi ndigũkũhenia. Ta rĩu hakĩrĩ mũthuri ndacemanirie nake aburichĩte, we wĩ mũthuri ũraburichĩte. Anjĩra. Rĩu ndĩrenda nguonie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho rĩ, twamba kũmenya ndamathia nĩ ara ndamathia nĩ ĩrathathaywo. Ĩ nĩguo. Na thanamu yayo. Thanamu yayo rĩ, andũ arĩa makwenda gũthiĩ gwĩka utafiti rĩ, Nĩguo. nĩ muunganiko wa ndini. Oh. Ũngĩthoma ibuku rĩa Wakorintho wa mbere rĩ, 11 mũhari wa 3 rĩ, yugaga kichwa, ndiũĩ kana Gĩkũyũ ĩgũkiuga atĩ mũtwe. Ngũthomere. Wakorintho wa mbere 11 mũhari wa 3. Akorinitho, okay. Wakorintho wa mbere 11 mũhari wa 3. Ndahingũra Bible ĩrĩa ĩtarĩ. Akorinitho wa mbere, Korinitho wa mbere 11 mũhari wa 3. 11 mũhari wa 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, no nĩ ngwenda mũmenye atĩrĩ, atĩ mũtwe wa mũndũ mũrũme o wothe nĩwe Kristo, na mũtwe wa mũndũ wa nja nĩwe mũndũ mũrũme, o na mũtwe wa Kristo nĩwe Ngai. Kũrĩ kĩndũ waera hau. No nĩ ngwenda mũmenye atĩrĩ, atĩ mũtwe wa mũndũ mũrũme o wothe nĩwe Kristo. Ũguo rĩ, niĩ nĩ niĩ Kristo, na mũtwe wa mũndũ wa nja nĩwe mũndũ mũrũme, o na mũtwe wa Kristo nĩwe Ngai. Niĩ Ĩrauga atĩrĩrĩ, na understand niĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, reke rĩu ngũtarĩrie. We rĩ, nĩ ũtawaragwo nĩ Kristo. Okay. Kristo anakutawala wewe. Ehe. Na wewe unatawala mke wako. Okay. Na naye Kristo anatawaliwa na Mungu. Okay, ndĩranyita rĩu. Nĩwanyita? Ĩ nĩguo. Koguo Jesu rĩ, nĩ arĩ ũrĩa ũmũtawaraga. Ĩ nĩguo. Na etagwo Ngai. Nĩguo. Na Jesu angĩaga gũtawarwo, atĩ tuĩke ũmũthĩ ũyũ Jesu ndatawarwo nĩ Ngai, Nĩguo. Nĩguo mũtumia waku nake ndangĩenda ũmũtaware. Oh, na ũmenye gũtirĩ hĩndĩ Jesu angĩaga gũtawarwo nĩ Ngai. Nake Jesu hĩndĩ ciothe arĩ gũkũ augaga, niĩ ũrĩa wothe ndĩrauga nĩ ũrĩa wothe umĩte kwĩ Ngai. Rĩu thaa ici rĩ, nĩguo tũthiĩ tũkĩrĩkagia rĩ, thaa ici gwĩ kĩndũ kĩretwo haki sawa. Haki sawa rĩ, nĩ kuga atĩ we wĩna haki sawa na mũtumia waku. Koguo mũtumia waku mũngĩtuĩka mwĩna haki sawa na mwaiganana rĩ, mũtumia waku no ahikanie nawe, no ũhikio, tondũ we rĩ, ndĩuga rĩu kũringana na rĩrĩ, ndĩuga kũringana na agenda ya haki sawa. Haki sawa, Ngai, Ngai ndarĩ na haki sawa. Rĩu ndao rĩu thaa ici thĩ ng'ima rĩ, nĩkĩ kĩrarĩrĩrio korwo ti haki sawa? Haki sawa ĩno rĩ, ndũgecirie ĩthondeketwo nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ caitani ũmĩthondekete, na amĩthondekete na akamĩthondeka inyuĩ mwĩ gũkũ mũtathiaga kanitha rĩ, mũgakorwo nĩ mũreka ũcoga wa moja kwa moja, na waya a kĩndini rĩ, mageka ũcoga wao wa kĩndini. Rĩu nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ makahota kũnielewa. Rĩu tofauti ya mũndũ ũrathiĩ kanitha na ũtarathiĩ? Gũtirĩ tofauti, tondũ Korwo inyuĩ nĩ mũreka ũguo, maũndũ marĩa marekwo kũrĩa no mo kanitha kũrekwo. Harĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, hena spiritual harlot, hena kahaba wa kiroho. Koguo tukĩarĩria ũhoro wa spiritual harlot rĩ, tũtingĩriganĩrwo atĩ kwĩna makahaba mena gũkũ barabara. Koguo makahaba aya me gũkũ barabara nĩ a kĩmwĩrĩ, no twĩna makahaba a kĩroho. Rĩu makahaba aya a kĩroho rĩ, nĩ andũ matamenyaga manono aya maratega gũkũ barabara. Rĩu ndĩroria atĩrĩ, macoka a kĩroho rĩ, nĩ arĩkũ? Video ĩyo ĩngĩ nĩ tũkarĩrĩria hau macoka a kĩroho, tondũ Sasa tondũ rĩrĩa ũgatua gũgĩthũka ũkana ta Petero akarĩte. Githĩ ndiakwĩra ũtukũ kũrakorwo kũhana mwaki? Nĩ ndabundithirie hĩndĩ ĩmwe topic ĩno, ndabundithia harĩa ndĩmĩbundithĩtie na ngametu ĩgatũmwo TikTok, YouTube. Rĩu nao aithĩramu makamĩoya, makamĩtinatinia, makamĩhũthĩra mũno. No ona kana nĩ ĩhũthĩrwo atĩa, ũguo nĩ ukweli wa maneno atĩ ndini cia caitani, ahũthĩrĩte ndini agathondeka ucoga wa na gũkũ ndini-inĩ, na agathondeka ucoga wa na gũkũ nja. Koguo gũtirĩ wa gũtheka ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo kũrerwo kwĩna maraya a kĩroho na kwĩna maraya a kĩmwĩrĩ. Rĩu andũ arĩa aingĩ mathiaga kanitha mathiĩte kũrĩ maraya a kĩroho, na nĩ maratheka maraya a kĩmwĩrĩ. Tumatigo video ĩngĩ rĩ tũtigagĩka mau. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje, and we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for another about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. We have I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home. Come over, let us learn. And to just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo and just see what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like, before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like, it's a very conducive space for someone to learn. It's a great, great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoove. Yeah, hey, I'm a videographer, video editor, photographer. You Yeah. have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a When nice. did you join Skymo? I can't remember, but How was the journey? It was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kaa yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya. Tuko hapa for one year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the product, film and production, and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah. tell us something. Welcome to Skymo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Hey, ilikuwa fun. Hey, ilikuwa very fun. All right, let's come to our, where's our DJ? Ah, we have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? Ah, you see? So who is going to talk? Tell us, what did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So would you tell people to come to Skymo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major, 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 major. Wagwan. Welcome to Skymo. Huu kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, by the way, leo ni fun day. Tunasikia poa. So kenye naweza Unasoma nini hapa? Mi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Yeah. Siwezi sema kitu ingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa acha wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam, eh? Eh. Sitaki kuenda sana. Eh. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. He's a photographer. Mimi ndo photographer wa leo. Skymo mtajibamba, everything is free, free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Hebu dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Skymo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuje. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wakam Skymo. Skymo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni tuku Skymo. I came just recently and I'm very very happy and it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went the other day. Where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kehara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through Skymo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. Skymo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Okay. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? Mimi study videography na photography. So, naweza sema Skymo mtu anajibamba akilearn vitu anafaa kulearn and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So, yeah. Good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at Skymo. Studying media production and hopefully nita put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to Skymo. Skymo is the best place to be and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to Skymo? Wewe ukikuja tu Skymo, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, loo ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti, ukikuja tu Skymo ni mahali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to Skymo, ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join Skymo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn? To online come online. classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.